Ciaigana nĩ ciaigana, niĩ ndĩrenda ũndĩhe mbeca ciakwa. Ĩyo ti mĩario yakwa, no nĩ mĩario ya mũini wa nyĩmbo cia mũgithi wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, ũĩkaine ta Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Wanja Asali aihũrĩtwo nĩ marakara. Nĩ athiĩte kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na agakorwo akĩaria mĩario ĩno. No kamũira angĩgũtarĩria kĩrĩa gĩgĩthiĩte na mbere, ngaigũthaitha na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra marĩa tũrakũharĩrĩria me mahiũ. Mũini Wanja Asali nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria aihũrĩtwo nĩ marakara Kĩũndũ-rita, kũrĩa arakorwo agĩtetia marĩhi marĩa agĩrĩire kũrĩhwo thutha wa gũkorwo etĩtwo gũ perform kĩrabu-inĩ kĩmwe. No ũndũ ũcio ndwagĩkorirwo ũgĩhotekeka, kuona ene kĩrabu kĩu kana promoters makorirwo magĩkanja show ĩyo few hours before Wanja Asali agĩkorwo agĩ perform. Na rĩu Wanja Asali nĩ augĩte atĩ nĩ etĩtwo kũndũ kũngĩ, no ĩndĩ agĩgĩkorwo ategũthiĩ kũndũ kũu, kuona nĩ etĩtwo kĩrabu-inĩ kĩu, na koguo andũ acio kũrũgamia show ĩyo magĩrĩire magĩkorwo makĩmũrĩha. Rĩu Wanja Asali nĩ arĩkĩtie kũrekereria video kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, kũrĩa araria ũhoro ũcio, na nĩ ngũgĩkorwo ngĩgwĩkĩra video haha, na thutha ũcio ngĩkorwo ngĩcokereria ngũthomere ũrĩa Akenya marakiuga. Raphael Kĩritũ wa Gũkena FM, ndĩha mbia ciakwa. Wabangire ndaci ya Balozi na ũgĩbanga wega ndaci, ũkiuga twĩna ndaci mweri 18 October na nĩngũruta nginya poster iria wanjikĩirie. Ũgĩcoka ũgĩtĩria ndaci ĩyo ya Balozi rũthe mweci ũtukũ, ũkĩndũmĩra message ũkĩnjĩra Balozi nĩ matĩria ndaci, no nĩ megũkũrĩha Tuesday. Tuesday roka ĩrathira, ndĩrakirĩrĩria ĩrathira, hĩndĩ ĩngĩ ethire kũina Karau, na nĩ ndarutĩirwo nginya poster ya Karau na ngĩgũikĩria we, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna poster ya ndarutĩrwo ya kũina Karau. Bado hii show yenyu iko, ukaniambia usijali show iko, na ukijikiri poster cia Balozi nituraina Mfalme Lounge, and I know mwenye Mfalme Lounge can bear me witness, cause keep nituikarire tukiaragia akanjiragia andũ aya me serious na ngimera majira ĩrĩ okuo, na ukijuri kama kuna bana. But Raphael Kĩritũ, wacha kucheza na mimi, cause umeniambia haulipi hiyo do, unilipe pesa yangu wewe na mabalozi zako za takataka. I don't want to know, you have to pay me. You have to pay me my money, cause I sitaki hiyo ujinga. Umeniambia wewe ni stupid. I'm more stupid than you. I am more stupid than you. I know you don't know me. Joy wa Macharia woka kũruta mahũa make, na nĩ ũkũmenya ũyũ no mũini na nĩ mũtangathi. Akauga there is nothing that makes me sad than seeing this kind of stories. Yesterday I had the worst night ever. I don't know what is wrong with some people in this industry. Ni vibaya sana by the way. Na Wanja Asali agoka akamwĩra, wapi mama, hawa wanacheza. PSJK yagoka kuga, enda ukaitisha Kindiki kubafu Ghasia. Wanjiru wawa yakauga ebu wakulipe dia. Nake Mrs. Generali akauga, na si uko na namba yake? Akang'auka thĩ na mĩtheko na kuga si umpigie. Agatheka na kuga kama alikulipa hungetuambia. Agatheka na kuga anyway ebu na akulipe haraka. Wanja nake akamwĩra, twara waku na kũu ũgĩte kĩgũkũ. Nake Kim akauga alipe ama tumsalimie na uweke kucha hiyo kidole. Wanja Asali agoka kũmũcokeria, kwani ni hatia na sijui. Mũrũmĩrĩri ũngĩ akauga, kwani mtu hulipwa na haja perform. Nake Wanja akauga as long as cancel last minute. Nake Irene akamwĩra sikuwa anajua, by that anafaa alipe juu waste day yako na labda ungepata place ingine. Ũngĩ haha akauga, akang'auka thĩ na mĩtheko na kuga huyo halipangi madeni. Ndonyo akauga unalipwa nini na job hamkufanya. Karistera akauga yes kidole samusa wathe ũrĩhagĩrwo thĩ hata wewe lipa deni. Nake Wanja Asali akauga wow. Ũngĩ haha akamwĩra, wenye tuliwahi nyang'anywa pesa zetu na watu, let's gather here. Nake Teacher Maina Julius Waithera akauga, kwani unaitisha kwa TikTok? Wanja akauga gũka wagĩra kĩgũkũ.
Mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria niĩ ngĩkorwo ngĩtigĩra hau, no ndũkariganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa aini gũkorwo magĩtunywo mbeca ciao nĩ promoters kana ene irabu. Njĩra mawoni maku thĩinĩ wa comment section, ndũkariganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na ndũkariganĩrwo kwĩra mũrata ere mũrata a subscribe gũkũ gwa Gathoni TV. Ngakwendithĩria mahinda mega.